Itherũ rĩraigĩtwo thĩ kambĩinĩ nĩ cia gwetha kura mbĩtĩka-inĩ ya wondi ya Rũriĩ na njĩra ĩngĩrekĩrire mũgeni nganja akĩrwo atĩ gĩkĩ nĩ kĩhĩtahĩtano kĩa MCA. Rũriĩ ĩracereirwo nĩ andũ arĩa umbũri-inĩ wao matarĩ ma mĩcerera na rĩngĩ matangĩkana mĩcerera korwo ti gĩthurano gĩkĩ kĩnini. Mũrĩmwanyona koguo ngĩona ngĩũka rĩ kwĩndĩ itherũ na kahĩndĩ kĩ hĩndĩ itherũ na kahĩndĩ kĩ gwitũ nĩ karatina nĩ mũigua karatina na andũ aingĩ a Rũriĩ maumĩte kũu na ndĩraigua andũ a Rũriĩ nĩ ta andũ a mathĩra mũtiendagĩrio guoya nĩ mũgũraga guoya rĩu nĩ maragĩũkĩte na ũgemi mũnene na makari mao manene na tũke maĩ nĩ menje mĩberethi ĩkarehwo handũ nginya mborera ciothe igatherio kũrĩa kũratũraga takataka nĩ ngue ona mamakĩtie mũno tondũ ndierĩgĩrĩire andũ acio anene andũ magwetaga na ngaigua me marĩtwa manene manene no makorwo magĩũka kũndũ ta Rũriĩ gũka kũhoya kura koguo ũcio nĩ ũndũ ũramakiria mũno na nĩ gĩtĩ kĩa MCA. Aikari a Rũriĩ marareheirwo hakuhĩ na mũciĩ maũndũ o monagĩra TV-inĩ na ũgemu wa kambĩinĩ ũrĩa kaingĩ ũkuruhanagio na gĩturwa kĩa gavana kana ona kĩnenanene. No marakorirwo na mweke wa kũgetha kuma kũrĩ ateti maũndũ marĩa maroiga atĩ matiũkaga kaingĩ. Ona tani nĩ hetwo gasi mahinda-inĩ maya rĩu ngakĩigua ona itahetwo kĩndũ kĩngĩ rĩ. Ngai wa njiganĩire ũguo jeci no nginya mbe inyĩrĩke tondũ nĩ tũrakĩmenyerete kũrĩa no rĩu nĩ tũramenyerete kũrĩa no rĩu mũndũ nĩ acoke icembe-inĩ rĩake tũtinahũna wega na no tũrie thirikari o ĩyo kana ũyũ ngongerere gĩthurano andũ makĩrĩa rĩa mũtigairĩ John Mburu arĩ wa kĩama kĩa Jubilee noguo kĩo gĩa kĩama gĩkĩ kĩratindĩkĩrĩrio nĩ itanya rĩa gũcokia gĩturwa gĩkĩ na mũciĩ na igũrũ rĩoguo ateti megatwo thirikari-inĩ na kĩama-inĩ kĩa Jubilee matongoretwo nĩ minista wa maĩ Cecily Kariuki mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Amos Kĩmunya na mũmbunge wa Ndaragwa Jeremia Kĩoni maumĩte kaunti-inĩ ĩno. Mũmbunge wa gũthukio Maina Kamanda na David Kĩaraho maumĩte Olkalau kũrĩa wondi ĩno ĩrĩ noguo Jubilee ĩngĩaga kũinũkia gĩturwa gĩkĩ ĩngĩtigwo na rũũri rwa gĩconoko gĩthithi-inĩ. Ndĩnjine witũ no kahena ngarari arĩa matũngĩrĩte kĩihũ rĩ merwo atĩa Peter Thĩnjine karirĩtwa Jubilee nĩ wanyu nĩ mũmũĩ ya ona ngorwo ena mageca nĩ tũkũrũ kana tiguo ona niĩ ndĩ mageca maingĩ ona season nĩ mageca maingĩ ona gũtirĩ mũndũ thari maũndũ kĩ nĩ tondũ nĩ tũrĩ andũ a thayũ na nĩ tũrĩ andũ aitũ mathuraga kura na mena hakiri ciao matiendaga atĩ tondũ nĩ waheo mbeca na kũmbĩkawa no ũkĩhingũrwo na ĩrĩo no gũtirĩ mũka ũgakorwo wĩ gũkũ wa kerĩ andũ macokera ngoro ciao na hakiri ciao na mathure mũndũ ũrĩa mũĩ. Kĩama kĩa UDA kĩragĩa mweke wa mbere ngoro-inĩ ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ gũthima ũritũ wakĩo. Ataramu ũteti maroiga atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩgeranio kĩrĩa gĩkũhũthĩrwo gũthukia uge ũrĩa ũkoretwo gĩtambio nĩ athiriti ya mũnini wa president atĩ kĩama kĩa Jubilee na ngumo ya president Uhuru Kenyatta nĩ ithingithĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Makĩhoya kura no makoretwo makiuga atĩ gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩa gũthima kana mũbango wa gũcenjia watho ũrĩa ũragwatithio rugarĩ nĩ Jubilee nĩ wũingĩrĩte ngoro-inĩ cia aikari a gĩtarũ gĩkĩ. Mami mwega arĩa mũhe kanyamũ koru ona rita rĩrĩ auga nĩ gĩthaiga rĩ mũraya rĩ githĩ toguo tũkuga mũraya nowe ũngĩhota nĩ mũkũnjĩtĩkia nĩ mũkũhe mũraya kura tũkwenda hwainĩ wa kinya kura igĩtarwo nĩ mwamenya ũrĩa tũiguaga kũrĩa thĩinĩ igĩtarwo tũkaiguaga mũraya ciathiathia handũ rĩ ũrĩa ũrataraga gacenjia kauga gĩthaiga anoga kauga wirubaru. No igũrũ rĩa mothe ũteti wa Nyandarua nĩguo ũreyarĩra gĩthurano-inĩ gĩkĩ ũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie nginyagia thabarĩ-inĩ ya kũmatha kura ũrĩa ũgũteithĩrĩria kĩama gĩake kũinũkia ũhotani aronekana ta angĩkorwo ethondekeire ngumo na akehũthĩria ndama cia gĩthurano twerekeire.
kĩama-inĩ kĩa Jubilee mwahũ wa Cicely Kariuki ũrĩa ũrerĩkana atĩ arathima gĩturwa kĩa gavana wa Nyandarua kana kĩa mũmbunge wa Ol Kalou kambĩinĩ-inĩ ici ona ndacemanĩtie na gavana Kĩmemia ũrĩa ũrenda gũtetera gĩturwa gĩake no arahũrĩra ndebe mũrirũkia wa tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Kĩama-inĩ kĩa UDA Faith Gĩtaũ arerĩkana atĩ arathima gĩturwa gĩake na kĩa gavana no ũhotani ũyũ ũngĩmũcorera mbica njega ya mĩhaka ya ngumo yake. Mũrenda kũmũhe kĩa gavana haiya ma ma ũyũ mami mwega no ũhota kĩa gavana nĩkĩo niĩ gĩthurano gĩakuo gĩkĩre interest nene tondũ nĩ mwegũkũ ũhura thuraguo mũrango kwa mũrango mũndũ kwa mũndũ nyũmba kwa nyũmba mũrango kwa mũrango koguo nĩkĩo ũrona andũ makĩmaka ũrĩa mangĩhota kuoya ona matina bata na ira cia kũrathĩka mena bata na gĩkĩ gĩa gũkũ Nyandarua tondũ nĩmoĩ Nyandarua nĩ kũrĩ ona kĩrathimo kĩa Ngai. Kuna wale ambao wamekuwa wakisema county commissioner na ofisi yake na maafisa wake wamekuwa wakisaidia Jubilee kufanya campaign, labda utajibu aje madai haya? Hiyo ni mawazo yao tu, ni ile labda kuthania, lakini sisi kama vile tuko kwa serikali tuko neutral, tukiwa maafisa wa serikali hatutaki kupendelea ama kuonea upande wowote. Makĩharĩria gũtonya gĩthurano-inĩ gĩkĩ aikari a rũriĩ maratarana atĩ igũrũ rĩa ũrugarĩ wa ũteti wa Nyandarua na ũthimani wa icoka gatagatĩ-inĩ ka mĩahũ ĩtiganĩte ya ũteti wa mũthingi nĩ gũcagũra mũndũ ũkũmateithĩrĩria kwarahũra wondi yao ĩrĩa ĩkuĩte mamwe ma matũra marĩa meũkia mũnene kaunti-inĩ ya Nyandarua. No tũrahoya andũ a rũriĩ makeyumĩria tene na matikanae kũruta bunjo, na gũtirĩ bunjo thĩinĩ wa rũriĩ. Ithuĩ tweteire gĩthurano gĩa thayũ na kĩna haki, na aciari aitũ maumĩre nĩguo mahote gũvote. Koguo gũtigakorwo na haho na gũtigakorwo na anything, it's a normal election. Koguo ithuĩ nĩgweterera tũgeterera results nĩguo tuone mũcindi witũ no wa rũriĩ. Wito wangu tu ni kwamba wawe watulifu, wajitokeze siku ya tarehe 18 Jumanne kupiga kura, maana hii ni haki yao ya kidemokrasia. Tunataka tukuambia kwamba wakifanya kazi hiyo waongozwe na hekima, ili ufanye kwa njia sawasawa, isiwe kwamba umeshawishiwa kwa njia yote. Gatũrũ gothaka wa wondi ya rũriĩ nĩ iria rĩrĩ rĩa Ol Bolosat rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ rĩa mũmwe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Aikari a wondi ĩno marerwo atĩ njĩra ya mwanya ya kũgitĩra ũthaka ũyũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ matũgĩria thayũ mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Ngĩribotera Inoro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩandufa rũriĩ Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Waweru Wanyambura.